Rekei ndĩmwĩre, maandĩko maugaga atĩ nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa ũkaingĩha, wendo wa andũ aingĩ nĩ ũkanyiha. In the absentia of love, nĩ waganu ũkaingĩha. Waganu waingĩha, thogora wa mũndũ nĩ kũgwa ũkagwa. I was teaching Betty why ũrĩa Biblia yugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea atĩ matukũ-inĩ macio thogora wa mũndũ mũthingu ũkaumaga thogora ũmwe na nyamũga. He mũndũ wĩna sandals? Is anybody doing sandals? Even ladies, sometimes I see you doing sandals. Eh? Oh, nguonie sandals, sandal nyamuga nĩ ndũ. Yeah, this is it. Thank you. Yeah, let me use one. Thank you. Gas- Ĩno, ĩno, ĩno. Na ĩno nĩ njega ĩ, nĩ modern. Ĩno nĩ modern, nĩ iria irathondekwo rĩu igathondekerwo China na Bangkok. Cia Kenya rĩ, nĩ taĩri ya ngari ĩrĩa ĩthiĩte ĩna ũingĩ wa matukũ, ĩgacoka ĩgatemerwo tũmĩcibi tũtũ. Nyamũ icio niĩ rĩrĩa ndaciĩkĩraga twacigũraga ciringi ikũmi na ciringi twendi. Thaa ici ndiũĩ ikinyĩtie kĩnyamũga. Ici cianyu cia rĩu irauma ta 500. Can you imagine atĩ thogora wa mũndũ mũthingu makaumaga mbei ĩno na ĩno? Atĩ mũndũ tu nĩ abatare bangi, aye bangi ya ciringi igana na kane kaigana, icio ciringi 200, eterere mũthuri tani akĩinũka ahũre cuma kana banga kana rithathi, arĩhwo kĩndũ kĩ raithi gũkĩra nyamũga. Ta imagine harĩa tũrĩ, nguo ĩyo wĩkĩrĩte nĩ ya goro gũgũkĩra. Unless we bring back love, na to separate love na material things. I just love you, I just love my people, I love my nation. Ata you can risk for your fellow Christian. Niĩ ndirĩ Mũithĩramu, but I love Muslims. I love them so much. Na ũngĩenda gũthaka na Mũithĩramu rĩ, ta thiĩ hau hanyu tirica wanjie kwaria cio ũmwe, ũmwe eho, no ona matiũyaine. Takwambia kaka na kunyorosha. Kaka, ũgũthondekwo tu. Tu Mũithĩramu nĩ erutagĩra kũrũĩrĩra Mũithĩramu wao wĩ Afghanistan. Matirĩ monana na matikonana. Miles away. Na we wĩ haha ũkĩhũra ũyũ. Mũrigaini haha. Ũrĩa ararũĩra mũndũ wĩ miles. Magĩtanaga ndugu zangu. Inyuĩ haha nĩ ũhinga mũtheri arĩ na rithe witũ. Mũkĩrutaga ũira nginya mũkagĩa mũhũyũ tũnua. Mũrorete harĩa igũrũ tarĩ ho erika mageraga. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai nĩ aroka. Na no ndĩcoka thiĩ. Ĩnjugaga ko ngĩrĩ na mathagu nyũmbũke ndũthiĩ. Ona ndũkurume waga mathagu ndũkurume mamerere mbere. Umetusumbua sana hapa. And inside you there's no love. Can I tell you something? I want to tell you something. I want to push you. Sunday ndamutindikira na muthini ngumutindika. Kaini arĩ cũcũ wa brother ya cũcũ wa Abiri, nĩguo Biblia yugaga. Kaini rĩ, cũcũ wa Kaini rĩ, na cũcũ wa wa Abiri rĩ, nĩo marĩ amwe. Yeah? Kaini arĩ mũrũ wa nyina Bishop. Ai, wana kũhĩtania ũrahĩtania. Thomai maandĩko. Mwarimu na wĩ mũndũ mũthomu, don't mislead the house. Cũcũ tata wa Kaini rĩ, kũrĩa ahikĩte rĩ, nyina rĩ, ithe mũkũrũ rĩ, Ai, nĩkĩ? Tata we rĩ, nĩwe waciarĩte. Eh? Cain was a blood brother to, Blood brother. Yeah. Nyina ũmwe na ithe ũmwe. Ĩĩ. Ta rora ũcio mũrigainie. Angĩkorwo ũcio mũciaranĩirwo nake na ũndũ wa Kristo, nĩ ũndũ wa thakame ya Kristo, ũmũragia kĩ? Ũmũragia kĩ? Atĩ na Kaini wa cira, pastor, mũndũ arera brother yake, ũkaũndware mũgũnda. Abiri innocently. Na matirĩ kangĩ, my only brother. Na haha nĩho tũrarĩana. Atĩ niĩ nĩ njũĩ ndĩ mũhiki, no ndoka maica-inĩ maku, no ngoro-inĩ nĩ njũĩ ndikwendete, ndoka gũkũrĩa ngumani. Na ngoro-inĩ nĩ njũĩ. Hau Mwathani wa muoyo Ngai ndũndeithie kuga tũkĩiyũirwo nĩ hinga theri nginya rĩrĩa kĩrĩa ũrĩagwo gĩgathira nĩrĩo ũkamenya nĩ nyoka mũratũire nayo.